twende tukorwo twiho ucio wakwire mutharaba-ini na agitucokerera ucio tuhete mweke wa kuonana ringi nigetha twenyurane mugate wa muoyo uria umite mariko-ini ma Jehova. Tukorwo tugiciria uhoro wa Kristo uria tucokereire kuma riria ariukire, na riu tukwambiria gwiciria uhoro wake agitwikira hinya, agituteithia, agituonekera, agitunyitirira na agituhumba riri wake. Ngai ucio watwendire, Ngai ucio tucokereire, ucio okite nigetha ringi atwikire hinya. Tuguthoma kuma ibuku ria Atumwo 3 kurutia 6 nginya 7. Akirikanirwo gikuga atiri, Petero agicoka akimwira atiri, fedha na dhahabu ndire nacio, no kiria ndi nakio nikio ngukuhe. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, ukira witware. Akimunyita na guoko gwake kwa urio, akimurugamia na iguru, na hindi oyo maguru na thung'wa cia mundu ucio ikigea na hinya. Maguru na thung'wa ikigea na hinya. Kei tuhoe. Ngai mwene tha na mwene utugi, twenenete guoko-ini gwaku nigetha tuteithie na tuonekere. Uko twaririe, uko tuhumbe riri waku, uko tuhe hinya mweru ucio tucokereire naguo, tondu mari mo mahoya maitu ma witikio ni undu wake Kristo Jesu ucio ariwe mwathani ona ningi muhonokia witu. Amen. Petero na Johana mathiaga hekaru toria wari mutugo wao, na hau hekaru-ini hari na mundu waikarite wahoyaga thendi, tondu no muhaka muturire ungiagithire na mbere. Na werukaraga hau akahoya thendi tondu eciragia nicio abataritio nicio. Na Petro akihituka, mundu ucio akihoya thendi, akirugama, akimwira amba turore. Nara watabotie gwiciria uhoro wa maundu macio mangi, tigana na andu acio marahituka, turore, roria maitho maitu no moherere hari ithue nigetha turorane kiuma gwa kiuma. Mwathani naratwira muthenya wa umuthi, ringi nituhingicagwo ni maundu maria maturigiceirie, ringi tukahingicwo ni wira, tukahingicwo ni maundu ma gwika, tukahingicwo ni responsibility, no ni arauga dorai, focus on me, tiga kurora maundu macio mangi, dora ari nie. Toria toci yathondekagwo tene nigetha ihote kuona wega tige kugia na kiruru gatagati. Uguo noguo Mwathani arenda na ithuĩ tumurore. Petro agicoka akimwira atiri, dhahabu na betha tutithi. Ndiciragia uria mundu ucio ambire kumaka na akinjire ndimurore, na kiria ndirenda ndari nakio. Kirabatairio nikio ndaranengera, ti tondu ena cio na ndekune, no ni tondu ndari. No Ngai Petero akimwira atiri, kiria ureciria ni ubatairio nikio ndiri, kiria urenda ndiri, no kiria ubatairio nikio ndinakio na ningukuhe. Mahinda maingi tuhitagwo ni maundu manini, maundu makunderu, maundu maceke, maundu ma gutuma twage kuona wega. Maundu macio makatuma twage kuona Mwathani, tondu ithuĩ twendaga mbeca, no Mwathani nake akona handu ha mbia kaba ũgima wa mwĩrĩ, tukona ta tuimitwo, tukona ta kiria turenda ta atari nakio. No kiria turenda tikio tubatairio nikio, na kiria tubatairio nikio nikio aratunengereria. Na koguo kiroko kio muthi ni wega wikare ukimenyaga hena tofauti ya kiria urenda na kiria ubatairio nikio. Na kiria ubatairio nikio Mwathani enakio na nikio arakunengera. Petero akimwira atiriri, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi, ukira witware. Thiini wa ritwa riu, hau uikarite ugitetaga, hau uikarite ukihoyaga, hau uikarite thiini wa wagi, hau uikarite thiini wa kuhatiririo ni ndwari, ukira eherera ho, rugama na maguru maku meri. Na to kurugama
na witware ukinyukie ugithiaga na mbere ukinyukie ugithiaga ukinyukie urorereirie kuria Ngai arenda uthie. Kiroko kio mothe njukite gukwira atiriri ni uririte kuigana ni uthinikite kuigana Ngai uria mwene hinyari ni okite nigetha aguteithie na ni agukuonekera uria ukubatara gwika no kurugama na kweherera undu ucio. Petero tondu nionaga maguru make matire na hinya agitamburukia guoko gwake kuorio kana uria andu angi maugaga njara, agitamburukia njara yake orio akimurugamia na iguru, na hindi iyo thungwa na maguru ma mundu ucio ikigia na hinya. Kristo ni okite nigetha thungwa na maguru maku igie na hinya. No muhaka witikire kwa ikinya ria witikio urugame. Nikio njukite gutamburukia guoko ngunyite ngurugamie nigetha Mwathani agwikire hinya. To gukinyukia ni kuruga na kugoca na kuruhia na guthathaia Ngai tukirahaga wega wake ni undu uria twikire. Reke itoe Ngai mwene thana mwene utugi twirete hariwe nigetha ututeithie gukurora, ututeithie gukuona no tuteithie kuhotanirwo niwe. Twikire hinya mweru twaguthaithama na undu wake Kristo uciariwe Mwathani na ninge muhonokia witu. Amen. Riu ndimunenete moko-ini ma Ngai nigetha thie na mbere na kumuikaria na kumuturia na akimuheaga hinya mweru. Kiraniro giki na kirathimo giki ni gianyu na aria mwendanite nao kumanagia na riu ninge nginya tene ona tene. Amen. Hinya mweru wa kuruhia na guthathaiya.